Eddie Nderitu nĩaremetwo kũhitha marakara make rĩrĩa arakũngũyagĩra kairĩtu gake she attended her prom kũrĩa USA arĩkuo agathomagĩra, na mũrũmĩrĩri ũmwe aragĩkorwo akĩhana ta egũkĩrĩra Eddie Nderitu, na Eddie clap back na gũtiga nginya mafans megegeire nĩ ũrĩa arakorirwo agĩcokia. Na oho Njeri wa Muigai onake nĩarĩkĩtie gwakia mwaki mũno nenda-inĩ nĩ ndũmĩrĩri arakorirwo akĩrekereria directed for the men, na agĩkĩmera atĩ they should never get comfortable with the women. Rĩrĩa mũtumia ũkuona ndarakũria ciũria na hĩndĩ ciothe gwakorwo kwĩna ũndũ araugwo sawa, just know you are losing her. Na nĩguo thutha ũcio kũracoka kũgĩa na debate hiũ mũno in the comment section, aingĩ magĩtĩkanĩria na Njeri wa Muigai, na in fact harĩa arakorirwo agĩcokanĩria nao Njeri nĩaumburĩte kana gũkorwo akĩaria maũndũ matiga aingĩ makĩmũkũngũĩra na njĩra nene mũno. To ũyũ ũmwe arakorirwo akĩmũcokeria na kũmwĩra so the man should try everything to save the marriage, why not both of you? Na to this Njeri arakorwo akĩmwĩra aca, it is not just the man's responsibility to save a marriage, akiuga it's for both to save the marriage, not only the man. Na ũngĩ akĩmwĩra ati sasa mwambie ukweli and tunawachit back chini ya maji, that sawa is no longer sawa. No Njeri arakĩmwĩra aca, wacha tu ajue ndio tuweze kutengeneza mambo before it's too late haki. Njeri akĩonekana gũkorwo agĩtetera na gũkorwo agĩkiuga ke asupportagĩrĩria both the man and woman are both trying to make the marriage work, no ti gũtigĩra mũndũrũme atĩ akorwo nĩwe ũkũgeria gũfix kĩhiko. No agĩkĩra arũme to take caution tondũ when a woman stops asking questions, just know you have actually lost her. Na rĩu kũrĩ Eddie Nderitu ũrĩa araremirwo gũkorwo akĩhitha marakara make na gũkorwo agĩakana mwaki mũno after mũrũmĩrĩri ũmwe gũkorwo akĩmũkĩrĩra after the photos she shared when she was celebrating her daughter, congratulating her on her pre-prom night. Ino arĩa post Eddie arakorirwo akĩrekereria na mbica thaka mũno mena kairĩtu gake, no harĩ na mũrũmĩrĩri ũmwe arakorirwo agĩkĩmũkĩrĩra nĩ mwĩhumbĩre wake na agĩkĩmwĩra atĩ marinda ta maya matimwagagĩrĩra. Arĩguo arakorirwo akiuga atĩ honestly such dresses look really bad on you, but let me just mind my business. Na Eddie happened to see the post na arakorwo akĩmũcokeria na ũrũ mũingĩ mũno na agĩkĩmwĩra ko nĩ mbeca cia kũgũra corset amũtũmĩire she would look good. Akiuga ebu tuma za corset uone venye nitakaa poa. Response ĩragĩkenirie na kũgegia aingĩ mũno nĩ kuona Eddie strongly defending herself, na mafans ake aingĩ mũno makĩmũ back up na gũkorwo makĩmũtetera na magĩkiuga her dress her choice, agĩkorwo ke comfortable na kĩrĩa agĩkĩrĩte it shouldn't bother